Thoko-ino ya Githurai 45 yoĩkaine na wendia wa irio cia kũrĩa, no kwa ihinda iraya onjoria makoretwo magĩkaya kumana na mwatĩkano mũnene, oro ũndũ ũmwe na gũthũka gwa tũcocoro tũrĩa tũtuĩkanagia thoko-inĩ ĩno, thĩna ũyũ ũkĩhĩrĩria mũno rĩrĩa mbura yaura. Akui mĩrigo nĩo magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ kuona rĩrĩa mbura yaitĩka ĩkoragwo arĩ nditi ĩrĩ na ũgwati kũingĩria mĩrigo thoko-inĩ ĩno. Thoko nĩ ndoro theri, twakĩrwo thoko, twerirwo tũrakĩrwo thoko. Mĩrigo haha tũkua mĩritũ mũno, na tũtirĩ tuona mũndũ wa gũtũteithia ona tuone ũndũ ũngĩ. Kumana na ũtendero na gũkundera gwa tũcĩra tũrĩa mageragĩria mĩrigo, mekoraga makĩgwa, aingĩ magĩtigwo na nguraro na amwe kũrĩhio mĩrigo ĩno. Nĩ gũthiaga rĩngĩ mũndũ akuĩte mũrigo nĩ gakui ũngĩ, akuĩte ũngĩ, akora rĩngĩ nĩakinya ihiga na ona kĩta kĩu. Na gĩgatuĩka atĩ mũndũ ũyũ nĩ agwo na mũrigo wake, nĩwona? Na akagwo naguo na ũkona ta nĩ mistaken, ati mistaken hau gũtirĩ mistaken, tondũ ũkona nĩwona mũndũ nĩ wakua mũrigo na wakua wega biũ, mũndũ ũngĩ agũikia, no ti wendi wake, nĩ kũringana ũrĩa barabara ĩno ĩhana rĩu. Na ta ũrĩa Wangari aratũtarĩria, kaingĩ matigagwo magĩtara hathara kuona mĩrigo ĩmwe nĩ ĩthũkaga thutha wa kwaga agũri. Nginya ihinda ta rĩrĩ ũguo hĩndĩ ya ndoro rĩ matingĩraga na thĩiniĩ, so twĩna thĩna na tũkoragwo na kĩgiĩko kĩnene mũno, twetagĩrĩra gĩthaa gĩa kumĩra bara tondũ nakuo bara no tũragio nĩ kanjũ, nĩrĩo tũhotaga kwenderia na nĩ mathaa manini hwainĩ gũgatuka. Thengia ya gũkorwo thoko ĩno ĩthũkĩte, ahũri biacara nĩ mamenereirie kanjũ na arĩa maugĩte metaga igoti oro mũthenya, mbeca iria matamenyaga kũrĩa ithiaga. Nĩ tũrĩhagio kanjũ oro mũthenya, no sewage ta ĩno rĩu ũguo ũramĩona haha, customer matingiuma kũrĩa bara maingĩre gũkũ tũrarutĩra wĩra. Rĩu ahũri biacara aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmathondekera thoko ĩno nĩguo gũtigĩrĩra biacara nĩ ciathiĩ na mbere ta hau kabere. Nĩ makaya mahũri biacara mwena ũyũ wa Githurai 45 na arĩa makaire thirikari ya Kiambu nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũhotometie ahũri biacara mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu, Ngetwo wa Ndirango.